Mathaa-inĩ ma thaa inya cia kĩroko nĩguo gĩthagathago kĩambĩrĩirie gwĩthegea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Kĩhumo kĩnene kĩa ndeto ĩno arĩ riboti ya BBI. Gĩkundi kĩmwe kĩrĩa kĩranyita mbaru riboti ĩno mambĩrĩirie gwĩbanga oro kĩroko gũtabania mũrũrũngano wa gũkũmithia mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndindi Nyoro na seneta wa kaunti ĩno Irũngũ Kang'ata thutha wao gũtongia ũregani mũtaratara wa watho wa BBI ĩndĩ mahobanĩrio nĩ arũmĩrĩri a Ndindi na haha ũrugarĩ wambatĩra. Ũmũthĩ nĩ kũgĩire gĩthagathago kĩnene mũno gũkũ Murang'a thutha wa ithuĩ andũ a nduthi kũhũrĩrwo thimũ na tũkerwo atĩ tũkũnengerwo mabuti tũcemanie kũrĩa Ihũra Stadium. Na na rĩrĩa tũthire kũu na twerwo tũkũheo 2000 twacoka twaheo maratathi tũkĩingĩra mandĩkĩtwo Ndindi Nyoro sell out. Tũtikũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ tũkuaga nĩ mheshimiwa aroka Ndindi Nyoro na twamũkĩra ũhoro ũcio no thutha mũtheri nĩguo tũcokire kũmenya kumbe ti mabuti tũraheo tũranengerwo mbeca nĩgetha tuge atĩ tũhetũkie BBI na nĩyo tũrarega ithuĩ. Ngundi, mateke na ũikanĩria wa mĩario ciahumba rĩera mwena ũyũ kwa ihinda arũmĩrĩri a Ndindi makiuga o matirĩ na thĩna o wothe na mũrũgamo wa mũmbunge wao wĩgiĩ BBI gũkũ arĩa megũbangĩte mũrũrũngano ũyũ makĩonania matokoya mao. Sasa tutamobilize watu wote. Hiyo ofisi yake si ofisi ya Ndindi Nyoro juu ametuma watu wake hapa. Hiyo ni ofisi ya watu wa Kiharu. Ithuĩ jeshi ya nduthi tuge tũtikwenda BBI gũkũ Murang'a no biku BBI. Ndindi arĩ gatagatĩ ka mbunge 63 arĩa maikirie kura kũregana na mũtaratara wa watho wa BBI ũrĩa wanyitirwo mbaru nĩ ambunge 224. I am Ndindi Nyoro, and on behalf of the people of Kiharu, the people of Murang'a, and the entire Hustler Nation, I say a big no. No to deception, no to conmanship. Maabitha a borithi macokire kũingĩrĩra na maũndũ mamba mahorera ĩndĩ thayũ ũyũ uma wa ihinda kuona ikundi ici icokire kũng'ethanĩra oro rĩngĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho rita rĩrĩ magĩthimanĩra hinya kĩharo-inĩ kĩa ihũra kũrĩa andũ amwe matigirwo na nguraro. Huwezi umia tena. Tunataka kuambia, tunataka kueleza ofisi ya Bwana Karanja Kibisho the technical committee ya national government that Kiharo iko na wabunge wengine sasa. Mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ ũkũmithĩtie ndũgamano ici gũkũ makiuga o mũndũ nĩ abatiĩ kũheo wĩyathi wa kũnyita mbaru kana kũregana na riboti ĩno wona yamakinyĩra. Mũthenya wa rũciũ Ndindi Nyoro mũmbunge wa Gatundu ya Mũhuro Moses Kuria na Mohamed Ali wa Nyali nĩmetĩtwo mbunge thutha wa mĩario yao ya kuonania ta arĩa manyitire mbaru mũtaratara ũyũ wa watho wa BBI mahakĩtwo nĩguo maũnyite mbaru. Those of you making noise, there is nothing you can do to me. Cowards, traitors, sellouts. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.